Nidakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi gakurora uria Ngai ambararagia ciana ciake na makiria hindi iria mamwathikira. Mungijigua na munjathikire muririaga indo iria njega cia thi. Uguo niguo Ngai aratwira thimukuri ya Isaia 1 muraini wa 19. No gwathikira Ngai gutikoragwo kwa automatic ati maundu maria tureciragia nimo mekuhanika, na maita maingi ni gukoragwo na bara. Ni kuri na bara nyingi muno itukoraga ni undu wa gwathikira Ngai. No toria tuonete thini wa urutani witu gutiri undu ungi wa bata muno tungika tiga gwathikira Ngai. Gwathika ni kwendaga tutuike andu a gukiririria na andu a kwiyumiria. Ni tondu wa riri no twathikire Ngai na twike maundu maria mothe tungikoro tugika, no maumiriro mondu uria turehokera Ngai wage kuhanika uria tureciragia, tondu meciria maitu na meciria ma Ngai makoragwo maraihaniriirie, na kiria tureciria nikio kingirehe uguni thini wa miturire itu, na hiki kiria Ngai enakio thini wa meciria make indo icio ikorwo ire ngurani. Nikio ari wega my brother na my sister umekishwa we ni wekora kigo kia Ngai kirakwira wike, ni watiki gwathikira Ngai maundu-ini maria mothe arakwira umwathikire nigetha kwambararie. Ona wakinya hau ri urio ngika no gweterera toria maandiko ma Ngai maratwira weka maundu mothe wihande na wone uria Ngai agika. To uguo ni tuonete ati maita maingi ni gukoragwo na bara, ona ni gukoragwo no horo wa gukirirwo hingo ciothe ungiathikira Ngai, na hihi maundu mathie uria ureciragia ni undu wa kiri. Shaitani ndakomete, ni arabanga uria angigiriria irathimo cia Ngai gugukinyira. Ni Paulo aigire ati murango wa utungata ni hinguriirwo, no ni kuri aingi mararwa naguo. Na reke ngwire uguo no gukorwo kuhana. Ngai ni akwirite mwaka uyu ni gukurathima, na wi hakuhi kwamukira kirathimo giaku tondu ni wathikire Ngai. No nacio bara utaramenya ciumite naku ikambia kwiyonithania. Kuguti kuga ati Ngai ndegukurathima, thie na mbere kwiyumiriria, kwikira hinya, wika uria Ngai arakwira wike, na ni ukona uhotani wake ugigukinyira thini wa muturire waku. To uguo ni tuonete ati maita maingi no wathikire Ngai na wike maundu mare mothe arakwira wike, no ru nakio kia mari kana kirathimo kiria uramwihokera ri kiage kana yenya. Na no wikoragwo ukiuria atiri ni kinyari mwathani. Habakuku agatwira atiriri Ngai ni akuhe kioneki, no kioneki kiu Ngai akuheri athia thini wa kalenda yake akaiga ngakihingia muthenya muna, tondu kirathimo giaku kiu to giaku we wika. Ni arenda uhutie neighbor yaku, ni arenda uhutie andu anyu, ni arenda uhutie bururi, hihi kuria urutaga wira, arata aku. Na maita maingi nigetha kirathimo kihariririo kigie na kiria tungika maximum impact, maita maingi ni tukoraga tugieterera. Uguo maandiko ma Ngai maratwira ati ona giacererwo ona giaikara no kirihinga. Ndugakue ngoro, uria weranire ni mwihokeku na no arihingia uria akwirire. No tukinya handu tuirie ngikorwo gwathikira Ngai kwina maundu maya me mothe ri, na mathina maya me mothe ri, na bara ici ciothe ri, ndigetigane nake. Uhana ta mundu witanitio na ritwa ria Ngai, kwaga gwathikira Ngai ndigikorwo i option njega. Reke njuge uguo tondu ru maita maingi riria watuika mwana thini wa nyumba ya Ngai, Ngai aguturitaga ta mwana, na no nginya discipline iria yarehagira ciana ciake igukinyire. Uria Jona, ndigwathikira uria Ngai haranjira ndiguthie Nineve, no na kuhana uguo nakio kiukanio kikimukinyira kuria athire. Kiukanio gikimukinyira kuria athire, aki waste a lot of time kundu ameragio ni ciunguyu na rikorwo ni athikire the first time, tondu undu uria oragira ndakawike no gwathire na mbere gwika. Okone mundu ta Saulu ni arucire thamaki ni undu wa kwa gwika atia, gugu ni undu wa kwa gwithikira Ngai, na to thamaki arucire akiruci moyo wake. Na rikorwo Ngai atuhe ngoro ya kumwathikira, ona tukionaga ta gwikuritu, ona tukionaga maundu ta matari mega, tumenye ati Ngai ndatwira twike maundu maya nigetha tuguithie, atwira twike maundu maya nigetha tumwihoke na tuone uhotani wake thini wa miturire itu. My brother, my sister, ni hari thogora wa gwathikira Ngai, no reke ngwire kwaga gwathikira Ngai thogora ukoragwo wi munene muno makiria. Ni turarikirire na kuona atiriri Ngai ni endete uhoro wa gwathika,
tondu gwathika ni kugwatanagio. Riria wathika nimba yaku nionaga, mwana waku nionaga, murata waku nionaga, muthuri kana mutumia waku akona ni marona uria urathikira Ngai, nao makauga atiriri uyu niwe Ngai uria tugwathikira. Saul Josiah muthamaki akiuga ni gwathikira Ngai, ndegwika maundu uria maithe make mekaga, namo mandiko magatwira atiri ni undu wa itua riake ria gwathika. Nao andu a Israeli makiuga uyu Ngai niwe tugwathikira, na magiathikira Ngai matuko make me mothe. Na rikorwo Ngai atuteithia tumenye ati ni kuri andu mararora gwathika gwitu, ni kuri andu mararora uria turatwarana na Ngai na uria turateithia Ngai, na thini wa mikira itu ya maundu tumurehere ugoci ni undu wa maundu maria turikaga ma kumugocithia. Mandiko maratwira thini ibuku ria Luka 11:28 na ni Jesu raria ciugo icio. Marandiko marauga ati no Jesu akiuga atiri kurathimwo makiria ri ni andu aria maiguaga uhoro wa Ngai na makawathikira. To kuigua my brother, to kuigua no gukorwo kwina opposition, no gukorwo kwina mathina, no ni tukuigua uria Ngai aratwira twike na ithu tutwike andu akumwathikira. Ngai akurathime. Reke tuhoe hamwe. Ni tugucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na waturirikania bata wa gwathika. Waturirikania ati gwathika ni kwega gukira magongona, na maita maingi gwathika gwitu no kurehe bara, no kurehe iroithia cia mithemba mingi, no uratwira ati ni wega gugwathikira. Ndahoya ni undu wa my brother na my sister aria maraigwa ni mekite ria wothe wamerire meke, no bado matire maragia na breakthrough, na matire makinya haria meciragia ni megukinya. Mwathani mateithie no monekanire, mahinya wa gugweterera, mahinya wa gugutrust at time ni yaku ni perfect. Mwathani no mahe grace ya guthie na mbere kuyumiriria, na nigetha makona undu ucio wa mere. Thengi ni guturirikania gutire na alternative ingi twi nayo tiga gugwathikira. Ni twagutia na tugucokeria ngatho muno ndu wa gutwariria thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ni kuga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Wikirathimo ni ngwerete na thengi mundu wa kunyitanira hamwe nani. Ririkana gwathikira Ngai ni kuri umithio. Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana. Thank you. Ni thank you muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kiugo giake. Angikorwo no wende gwitikira Jesu atwike mwathani na muhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rindi thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengi ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia. Umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku, na ndagwitikira utwike Ngai na mwathani wa muturira wakwa. Kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengi ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu, no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe thiini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengi ni kunyitana hamwe nani. Asanti.